Moses Karuru Koge Riboreta Ogodera Yaraiga ndakoinamirira we munene wa thayũ, the Prince of Peace. I bow before you. Oh yes. Asante sana, songoma poa sana idaini rĩrĩa hwaini nĩgetha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo atĩ mũndũ nĩ agĩtinda ahanganĩtie namo, mangĩ matinaikara wega, mangĩ nĩ maikarire wega, angĩ nĩ matete mbia, kwĩ andũ matete mbeca o ũmũthĩ ũyũ. Yes. Na gũtũma wrong number wakamwĩra ũgũtũkĩte wakora mũndũ ũcio ũngĩ nake nĩ arutire nĩ acimunyũra na thoti nyingĩ wakiuga ndũkĩrĩ na ũndũ mũnene ũgwĩka, no nĩ 500 ũgũtũmagĩra mũndũ ũgagĩtũmĩra ũgũtũmagĩra mũndũ. Nĩ by the way rĩu nĩ ihĩtanaga nginya marĩtwa ũgĩthiĩ harĩa ũgũkĩroraga wagĩkora atĩ ũgũtũmagĩra mũndũ wĩtagwo Beni, no wĩna Beni ta 4-5 ũguo, ũgatũmĩra Beni ũrĩa ũtarĩ we, ũgatũmĩra ũrĩa ũtarĩ we, na nĩ Beni ũtararirikana ũcio nũ arĩu we ũgagĩcia nyamũ nĩ wĩkire atĩa, nĩ ũtũmire wakamũire wĩcirĩtie atĩ nĩ ciathire ciaikũrũkire anga kũmũria kana nĩ aciamũkĩraga kũrĩa ndarĩ kĩndũ onete rĩ, wakamũire wĩcirĩtie nĩ atĩa rĩ, ũgĩciria atĩ ũciume thutha kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Safaricom rĩ, Safaricom ĩgakwandĩkĩra reverse impossible the money has been withdrawn. It happened. It happens by the way. Kaundu kone kagiaga mũndũ mũno ngĩtuĩka atĩ kwanja mũndũ gũtũmagĩra mbeca. Andũ acio nao rĩ, acio makorwo mwena ũrĩa na makorwo magĩciruta rĩ, ndĩciragia tu makoragwo nĩ andũ most of the time they are hungry commoners. Tondũ nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ na ibata ndĩtakoragwo nginya akĩhĩtũkĩra handũ cingĩrutĩrwo tondũ rĩkagwo o rĩu no rĩu kĩndũ kĩrĩa na igũrũ kĩingĩ mbekaga rĩ, mũndũ ona ciaingĩra rĩ ici transferagwo thimũ-inĩ ĩngĩ transferagwo thimũ-inĩ ĩngĩ akorwo akinya harĩa angĩrutĩra. Tũbaya tũiguaga 2,000 ithatũ ũguo, ũngĩtũma mbeca nyingĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ, acio mena kũu maticirutaga tondũ nĩ mamenyaga nĩ mbeca cingĩkinyĩrĩka kaingĩ na kaingĩ. Nĩwona nĩ nyonaga marũgamĩtio gũkũ magoti-inĩ acio ndanona, tondũ kũngĩgĩtuĩka rĩngĩ wa gũgĩtũmaga 50,000 kana 80,000 100,000 rĩ, kĩndũ ciathiĩ kũrĩa itekwagwo nĩ gũgĩthiĩ rĩ, ndo icio nĩ ũgũgĩkinyĩra na makinyagĩrwo borithi na wacoka guo makeana ũhoro makiuga hau mbeca icio wona ndatũmĩrwo rĩrĩa ndatũmĩirwo ndecirĩtie no mũndũ wandũmĩra mũrata wakwa ũkorio arabu ũgĩka atĩa, no kũingĩra twaingĩrire hau ũguo handũ mbucĩrĩ-inĩ tũkĩrĩa nyama gĩcoka ngĩamba ngĩciruta ndambire gũcitũmĩra mũtumia nĩmekaga atĩ nĩ ũkuohwo nĩ ũkuohwo rĩu, especially thikũ ici ũhoro ũcio rĩ ĩkoragwo nĩ wũici, nĩ kwĩragwo nĩ ũtuĩkaga nĩ wũici na nĩ ũkuohwo. No rĩu aya angĩ 750 3,000 ona na rĩega pio no igua mũndũ akwĩra rĩu rĩ, kwa kweli hii pesa imekuja pande yangu. Umesema ilikuwa ngapi? Ilikuwa 3,200. Lakini na mimi nilikuwa na furisa 1,300. Kwa hivyo si unirudishe hiyo ya juu basi. Wacha nione. Alipongera mutindo ucio mundu tena gucokeria mbia ciaku cio ena furiza ndĩcia rego na nĩwĩra kuona kwa Safaricom ndimenyaga ũrĩa mekire ona watu matiendaga mwaranĩria makwĩraga reverse ũtũme message nĩ ũtũme message tondũ rĩu kũmanyita kũrĩa rĩ ngwĩcia system icio nĩ ciatuĩkire automated mũno. Yes. And makĩona Kenyans nao ndũĩ nĩ angĩ nĩ akũhũragĩra andũ acio akĩrĩa metagwo kĩ customer care kũmũra ng'ombe mũndũ akĩro ũguo kahũra thimo ati ukaiwa Safaricom sijui what my name is blah blah blah, how can I help you? Hello naitwa Kimani. Yes, Kimani. Hata nilikuwa nauliza kama umekula na sisi ndio tunakula miwa. Kaya mewa na ibuge boro ndona hatu jamu maikagia akire go mekaga na gĩtĩka Safaricom yonire wa nocio ndĩkũhota ũkaigua mũndũ akira akaiga atĩrĩ tareke tũhũre kwa Safaricom na magekĩra kĩrĩa loud speaker waigua bla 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 Safaricom, my name is John Kioko na akaiga na mimi naitwa Gojiri. Yes, Mr. Gojiri. Yes. How can I help you? Hata niwe nilikuwa nataka kusaidia. Yes. Nilikuwa tunaulizana hapa na rafiki yangu hapa, tulikuwa tunaulizana kama saa hii mtu akitaka kujua president ako wapi unaweza mtraki na namba gani?
adajo ungere tondu tukire ala tamauta kwa Safaricom reka maregire maundu macio maikora riu azia kwa Safaricom makikora ciuria iria moragio ni Kenya kumanyita ndi nguri na onogo maundu maithora mathia maikite atia mahingicanite na marituhite tondu tene ni kuririkana ona weterera wetagirirwo hanini ukauga ni ndatuma mbeca wrong number ukaigua neke ni tugucirugamia mwena uria kana ndarutite riu thaa icio igatuma message yo ngatumaga ngakuria ka SMS igakinya kwikoraga mundu ene acikũrire gigucokerera kwa rivaso ndingĩhoteka no riu ni undu wa Kenya ri with their peculiar behaviors. Yes, can you imagine ukirite oro uguo mwina Kamau na John te mwiranagete muhure kwa Safaricom na mukahura na kwe andu mahura nginya bengi nowadays idling atondu ramenya namba yo ni free kuhura ku ko free ukaigua hello hi naitwa Kimani. Yes, Mr. Kimani, how can I help you? Nilikuwa nauliza kufungua account huko mtu anafunguaga na pesa gapi? We don't charge for opening an account. You just come kama unaingia tu unafinya kwa simu yako bla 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 bla. You register and open account. Tuko na rafiki yangu hapa anaitwa Goge, hata yeye alikuwa anataka kukusalimia na ongea naye na kuuliza swali moja. Okay, mlete. Hello. Hi. Ne Goge. I can't understand. I don't understand that language. Ninakwambia jina yangu, nakwambia ni Goge. Okay, yes Mr. Goge, how can I help you? Nilikuwa huyo rafiki yangu ameniambia wewe unafanya kwa bank. Yes, this is blah blah bank. Yes. Tulikuwa tunauliza kwani masaa ya lunch muendage kukula? Wageweya ijui Mojoro tikori sio mtirarigia na hivi masini ile masini na we konge ukoraga ati by the way makwirite matire masini no uikare hau wetereire makwiraga that this call can be recorded ekaina bure mwena kira mutieka ati riu ano cio ndweterera Taigo ira bata ucio mbunene wano cio ndweterera maba ucierorera tondu maramea no kono wana wina guo gakoiga gathiururuka hau kwira yundu ikwira motungata maria mothe maruni maria bengi iraheana mothe ukaheo nĩmakwĩraga atĩ okorwo kwendaga kũripoti ngake akohihinya ngake okorwo kwendaga kũripoti kĩ ũhihinya ngake okorwo kwenda kwaria na customer care ũhihinya ngake wahihinya gakwĩra atĩ weterere ningĩ ũrĩa wĩ free ũnengererie ũrĩa wĩ free ũkera Ngũgĩ ai we nĩ tũthiĩ we tũcoke wĩra matiroya muma mujengo-ini mwakorwo mwari na ndagika 15 na mwina itha igima uga atiriri mukomete muthanga iguru reke tugure kwa Safaricom ukakurejesha nadu mature-ini tugucokeria wega ona ngemoria atia mature-ini tugukuruma mature-ini tugucokeria wega ukigwa hapa kunyeshi. It's not raining, kunyeshi. Okay, fine. Is there any other way that I can help you? Kuna jingine ama ulikuwa unataka tukusaidie namna gani? Akiroka igwa ati ni rafiki yangu hapa alikuwa anasema ni kama watu wa nini watabiri wa hewa walikuwa wamesema ni kama Nairobi kutanyesha. Sisi tuko Kirinyaga. Na najua nyinyi mko Nairobi. Na sasa nyinyi mko Nairobi, sasa tulikuwa tunauliza kama kumenyesha. Alikuwa anataka kuconfirm. Aniwe tena makwaragirio ro githungu ngũcia macokia makiro riu maro maragia githweri. Maragia githweri. Tena maragia muno githungu. Maragia githungu. Mugatindikana nao hau nigetha umeherere umatigithie ri muceneneko no riu Safaricom no makimenya inyui kuna irongo wa kuruta ne mari namba ya kuriha Safaricom ne mari namba ngiri wari ure na ne ya kuriha nigetha ukiarie na customer representative ndwina ukuriha heruo mukenya ndangenda kuhuthira na thimuni kwanza atari undu wina guo apata acha ndagitikira very hard. Asante na tariki mweri tuli wa iri 2026 and we are just 4 days yes to muthenya ucio metaga
Valentino. Yeah, it's falling on a Saturday, if I'm not wrong. Yes, it's on this coming Saturday. It's coming Saturday. Yes. Madhani kou nagitheti yokere kou. Unadore kou. Oye kou. Egwathi kaikariria atia. We no kona guthikiriria thikagiriria andu guko makiuga ura gwiko ruwe nayo getigera. Bahati ya mwenzi ucirerie murango waci. Cio niguo muthweri igite ugu. Utindaga ukiuga ni kubaya na tuthiri akigu muthoni. No tutiri akigu. Tutiri ki. Wagira ga ukona tuthuri twiri haha ukaiga tuthuri gatwira tutagoi titugi. One day one time. One time. He mundu gakumburania wega nginya tukire tuge atiriri ucio ti muthoni uria tu ucio mwana maheni ngai maheni me mwana ucio tuiguite mundu akiuga momenyanire 2023 twamenyanire 2023 na muthoni ario kura gwa kameme niguo twamenyanire nake na riu atirire ithu aya ni God ama si God. MC akauga rũciũ nĩ mahorerwo rũĩ. Yani Saturday no rĩ. And when we are your age, by the way, we used to look forward to muthenya ta wa ũcio ndĩraigua. We used to look forward to it. Rĩu we ũgakorwo ũikarĩte oro ũguo kuona nĩ tũgũkĩrĩte ithuĩ. What is it that you're doing with your life? If you're not just working, if you're not loving and being loved, just working. What is it that you're doing with your life? What is it that you're doing? Unafanya nini na maisha yako? Ni tureciria ati Saturday no ni akwamukira mahua na chocolate na kandi cia wendo na cia mundu gwika ati gukipledge royalty and all that. Gwika atiriri we na mwendo waku ri Saturday ri Almasi ri ndina package kwina package ya winirwo ni Manifake ukome urie dinner muri eri uheo ihua ria Red Rose uheo ngirathi ya waini no ria breakfast ucine kirinya na 500 tu Pata ni mundu fata we no riu we woka na mundu ri ni nguga ikorwe complimentary na nginya toro hena toro na ndugagicie no hota kwendia system. Don't think that you can lie to the system. No, the system, you see, it's a couple's thing. So, walk away wiki ni null and void. Walk away wiki ni were here. Yeah? But to asa. No. You don't encourage such. Yeah, of course you shouldn't because it is unchristian. It is very unchristian. Valentine is supposed to be for lovers, not friends. So the to inbox ni yaku urore hi icio ciothe ire kou. Hi, you look beautiful. Hey, ole. Act on one. What do you think? Can I deserve? Hore di moro riu. Urenda kwa giuta wigicami. Ne murege koma gitanda kimwe na brother. Urenda argument ta wigicami we na ri kiriu. No package etako package tondu wa riri ndingieheranio. Ndingirutanio ugi ati ndiehereria kina tondu ndigwikona. Yes, nikero package. Yes. Na no nyamweru ni njaga piu. Tondu nako hau gitanda kingirutanio hatiri kindu kingitigara. Hau ageheranio gitanda kindu kingitigara. Funny or the athira. There is no need. Oh, gitanda nayo main serving. Of course. Yes. Gitanda kyo main serving. Where won hiyo? Why waste another February? Why waste another 14th? Why?
ona mundu getha mundu angihena gukora uguo kimenya na wa gukuringia ndaraca maica mathi yake riria agakuria mucoka mwene maica ndie ndariaga nawe kotonaga na Jesu nä agäkuire må tharabai-inä ndagakua rä ngä. You should think about it. Think about it. Where you just give me a call. Package yeho yaku ni complimentary. Katå gwethere må ndå na offers icio itiukaga onoko no njoramu. No tå gwethere må ndå no tå gwethere må ndå nginya kameme toĩ no tå gwethere atä tondå nä kä å reciragia kuma hä ndä Januari yakinyire nä kä å reciragia kabe å tarä mwana wa Ngai. No, you are supposed to believe like a normal human being. We go kono like kana mathia. What's wrong with you? Tedi reciragia. Ureciragia ki? What are you thinking about? It will be a normal day. It shouldn't. It should not. Father ko eri normal day kure ithwe. Yes. Where you have seen so many of them. Yes, at your age. At your age, you are supposed to be exploring and taking adventures. Yes. Yeah. Later in life, ukoragio kauga na ndari na time hingo yo. No, you are wasting yourself. Na igoro no rirona. Nä rä matukå maku nä rathiä rä kandä ka he mä aka mä rango må gwanja eheria thikå ä ngä cia må thoni koguo ikare å kä menyaga å guo kanga å kä njua ivo sasa una waste rä u tarä u gå kå taurie njue må thoni må ndå gwä two rä a wa ngå io no amwone kirithä tie gwä bangä te kwä banga ebangä te kwä banga na musima kwanza nä må thenya wa Saturday. Yes, it's on a Saturday. It has fallen on a Saturday. Yes. Kayo kuma ko nyuke same mamu anjwa kwirire ate. Adigo kwa ke Nairobi. Agorire ate. Ndombera ka ndore mwana riu ndoconaga ke yuri. Wanereire. Wanereire. Utera muthenya tocio thini uru muno. Especially being on a Saturday ni muthenya waguo gukorwo ugitwo baby girl ugitirito wega. Yes. Tondu na aria mena miaka akuru gugukira they still experience it. Yeah, they are going to receive maybe flowers or something or some treat. Rigi na no merwo I love you. Tondu no ko matikirigite kuiru merigite kuiru wewe ngi akirwo I love you riu tia guikaraga tari we no ndu wetereire ati ntai andu erirwo mathagu te muraika no atakinyite matereire abuke ya kujititharia uguo ukiona along the way just no heo kiria compliment. The only thing it cannot be paid for you. That's the only thing. Yes. Yeah. Do not give her complimentary the package tondu aragiuka na mundu koguo giteithia nginya no ndä må teithia rä rä agä korwo nä må ndå tå rä te å ndå rä a kiugaga atä rä må ndå nä ndä mwendete no ndarä na å hoti atä rä rä aya tarä na ithe rä u we tondå no gä tuä ke ithe wa må thoni rä å gå kä promote nginya å rä a å cio nä erutanä ria må kenie å yå nä amwä re kwä gå ndå kwä na package nä erutanä rie. Haya. Yes. We ujitahidi mwambie kuna package alafu the only problem is that mwana yacoka nginya na kuria kwanyu gicame na riu nona kuma gicame guka marago wari no nginya uko kwari na makrashi kou gicame magicame guka marago nawe uma Nairobi uthie mucamanie gatagati mware kanya mwana yacokagia maitho na thutha kariga na atiri ni ndari na makrashi sande rosine we ko hamiri goro ndana guku na gacoka gicagi ona mathi umugeithia na gakwira ati na igua ndoke tocio ri njira ethoro gwa gikwira na tondu na taro we na ma connection ri waigua ndoke tocio ri katia especially guku around guku ni kwega
Nice one. Asante sana. Ithu tuguke wicira nyamu yo njaga oneta kiri nginyu uria ugagiciria gugika nayo ri is up to you. Tondu muturire naguo nurakienda mundu gukiwiciria muno na gukiwoera makinya maria makiagirirwo ti guthii ati na huho ciana guka na ciana kuria no tukene tungikigua ati ndugikaraga guku uguo. You have some other things that you are doing that are aligning with your age. Yes. And also tondu ihinda riria rigakinya riho ihinda rigakinya ugakira wi uragie niki wekaga thi no na riu guikara wi runiri githemba kiu ti wega tondu riu we ni woneka wi runiri kaida kumbite guku igara wi runiri githemba no we andu mangiuga ni red flag ati gukorwa runiri ihinda ta riri uguo ati gukoragwo ati ino ni Valentine iroka ati na nduri na mundu iyo ni red flag. Asante sana. Omuthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo Nakata. Asante sana na tukiaria ndeto icio na mundu gwitwo Muthoni haha tukwaragia ri ndaririkana somebody told me sometimes back. Yes. He hindi monanire guku go ma social media na a certain lady na makiambiriria guteretanga na makiana tamararaimu tamara kiriki tamara guchania wanyita mwiritu akimwira we ona ni hindi ararikirie form 4 wanyita koguo riu na ni hindi arihariria nigetha aingire college na maituika ni mariaragia by the way na ni mekwaragia we through my WhatsApp and all that yes. And then nikinya handu maikira na atiri riu ri ni wega tuonane handu hanguonagire mbica-ini na unyonagire mbica-ini ri kayo tangika atiri ko tangiuka twethe handu twike atia tucemanie wanyita yes. And they planned magikivanga na magikira na Saturday iria ya kirumirire ni mageka atia ni magacemania makiaria nginya horo wa matha and everything. Yes. Na mwiritu akimwera nie ningakinya by thaa ciganona koguo ri we ni ukanjoya handu fulani wanyita ukanjoya handu fulani magikirikania na horo gikatia na horo githira and then muthenya wa gukimeet najua hiyo siku especially for men the expectations especially for men adrenaline expectations looking forward na niwe vangaga niwe vangaga yes especially ukikorwo mbica ona mbica-ini ndirona ni kindu kiegari niwe vanga nginya ukambia kwiuria itura riu mugacemania ri ni hahega yes no gakiambia kuvanga nginya budget na ringi na ringi nurakimuriti wakimuria kana ni agikaga ati ni ahuthagira indo ici nduru na gakiuga but only wine kuma hau akimuria riaga ki nigetha mundurume urevanga ni vangaga oragia ciuria icio up front mbere nigetha ndukae guthii gwi surprise ndugathie gwikira nguru akwirage ati ndariaga nguru na niwekirire ukiugerehwo kana mwikirire nguku acoke akwire we ariaga ki red meat ndariaga ki nguku kaingi na kaingi ni uragia mundu ucio no gakigia na gieterero kinene muno na muthenya ucio gikinya ri ukoragwo wi wa mbere gukinya na on top of that you know ukoragwo uritie o tene kwamba kumuria wakimuria kana mubango no uria kana he undu mugaruruku niguo ni kuri andu ingi mana gikwira ngoro hau uguo kana magakarurirwo hau na ni kuri ingi muno maundu macio mao manathie na mbere ni makamatire thaisi magatuika maundu ma bata in the future ukaigua gati uyu ni nyina wa ciana ki ciakwa uria twacemanirie exactly iyo ndu cia muthemba ucio na ni gukirera magituikaga disappointed especially ariu magitagia fair ndu kuona ko gwitia fair horo rike atia uthirire hau no ngigwa mundu na ndiragwitia fair riu kamenya mundu ucio esawa ethini wa mubango na gikimwira haria megutungana twacemania hana na nie ngakorwo ni ukangora hana and it happened that
muthenya ucio ugigikinya ruciri rugikinya macemanagia in the afternoon the boy decided aumite we tene na agithie na agisurvey area yo na akiona handu hega mangiikara hatari na makelele mingi no anyita handu hatari na ki inegene handu hatari na inegene handu mangikorwo hiyo na no maikare handu njata na kaburi iki undu kia muthemba ucio he surveyed the area and akiona handu hega muno magiikara thiri kana muiretu riria okire ri aikiona ati mundu moru by the way uria ukiona mundu ona ni akwencourage we gwiraga maitho mena visual yes mena visual kiria wona any other decision yukaga after kiria wona shukira turi wala shukira tu do yari mulata kwa mulo na ro mulata kwa you know what he did atahikanitie turi ana kioro uguo ri thimu cioko ro uguo ri ni twamenyerete kumanagia hana nake tugarika uguo ngara tugathie okuria Rabina City racira kuria kungi ri muthenya umwe akinjira atiriri ni ndekirio haha nake akirio haha no session cia kirio haha ciari haha yari kuria ni itago rongonoti akinjira atiriri ndimweterere tondu ena mundu no akinjira atiriri mundu ucio ndamui koguo ri akihe namba to ni ndaumagira tene tuzona satani ndaumagira tene akinjira atiri we mundu we nguhe namba na ni ndamwira ni ukumuhurira mbere nigetha muthie mwike atia tucemanie twacemanie ria tucemanie nigetha ndimwe ona ndikimwira ora mundu ahana tondu gutiakiri na WhatsApp na andu tondu riu we ahurana namba yake ni ukimenya riu ni amwiri akimwira atiriri we ona he mundu ungwe tondu ni ndiriumira nga thaa cigana ri he mundu ungwika atia uguka na ni egukuoya and ngikimwira oke haria Central police station ndu atikire mundu takihoi na ngithie it was around 5:30 around there ngithie ngihura thimu ndwina ndikire ng'ombe Ndigwe urahura nigetha weterere wone nukuoya no ndumeigirire gutoirire ria uhinya gacoka gatuga ona tiwe urahura ndio Central na gutia kitu gukirugirire kahana goro uguo gwicende ukionete hindi utanako kahana uguo koguo wonaga theinie no kona nja anyita riu koguo nie ndirona ngihura thimu ngiona mundu oya na kigirira gutu yamba ngirenga ukiona ni igathi ukimenya ni mundu ni akihura ringi confirm mutumia ucio mutumia ucio ri lendaga wendo wacu athinekirite mubuto thogithi-ini nindi ukuraimite ari na rukungu reke nguteithie nguire ari no ndanamenya no wahura tondu riu ndathire nginya hau ari no ndu ndakimenya ndanakumenya we I went there and then I ugicokia report kwe muru naguo no ararira ingĩakĩmwĩrire atĩ there was no encouragement, there was no nothing. Mundu uyu ri agikiona akiona mundu uri ahana na akiona mundu ni mwega uyu nginya mwihumbire no that magithie magikara thi hari andu maikaraga thi nigetha metie something riu mambiririe kwaria uria mundu ehuguraga na guku ri nake muiretu nake akurorete na guku ri areta ndiuka netaga kiria mwendia ri no anyita makorirwo maikara thi ateiguire atiriri nyambura o haha niho gukaga no nyina oi akajo ni arare ari nyina amumete thutha ndari undu atoi yes hakuna kitu haku anajua yes
kogo ni akoretwo akimutiraki rĩngĩ na thimũ hihi maimanirie ranga nyũmba nĩ igereirie irio maimanirie ranga nyũmba Nyambura haha nĩho gũkaga unajua sasa kasichana kakashtuka vibaya sana alishtuka ile mbaya mbovu yes okeriria nyitetwo gutu nĩ nyina my friend akirorera iringa rĩgĩthie eyo this one's not kũhĩngwo njira nĩonaga kĩrĩa mandĩkanagĩra atonyaga thimũ-inĩ ya mwarĩ agathiĩ akamenya rĩtwa rĩna akona nginya hĩndĩ ĩrĩa meka atĩa maracemania na kũrĩa magũcemania ngwĩciria he lost a good girl and also the girl lost a good man but maybe courtesy of the mother but nake maybe mũtumia ũcio nĩ amũgitĩrire wega courtesy of the mother nĩ ahotire gũthiĩ college okorwo mangĩanyitanire na mũrata ũyũ nokorwo ndangĩingĩrire nayo college ona bakoragwo na andũ arĩa kaingĩ makoragwo me single mothers nĩ makoragwo na ũhoro ũcio matuĩragia ciana ciao mũno because some of them know the mistakes maybe they made they don't ũkĩmwĩrĩre mũciĩ nĩ kuga nĩ ndĩrenda kũmenya mũirĩtu wakwa egũkwetuaga mũkiri mũno atĩ ũrĩa mwathĩki na mwega na ndageria kũmũria kana nĩ arĩ boyfriend anjĩraga we ndarĩ nĩ ũĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ kuganĩra ũhoro matiaiganĩire ũhoro aca matiaiganĩire tondũ rĩu ona ũngĩmwĩra atĩa gĩthiĩ na mamu nĩ tũkonana rĩngĩ rĩu kĩrĩa kĩarĩho kĩnene-rĩ nĩ thoni icio yes for the man yes atĩ nĩwe oka atunyũkithio mũirĩtu nĩ nyina na rĩa kũmwĩtĩte koguo ndĩciragia nyina-rĩ okorwo macemanagia gĩtha-inĩ-rĩ ehithĩte thutha wa gĩtha nĩonaga ũrĩa wothe kũreka atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ andũ arĩa ũingĩraga matatũ nake agetha nduthi akauga ũrũmĩrĩre matatũ ĩyo ndũkamĩkuhĩrĩrie mũno ũthiĩ keep distance bata nĩ ndĩkore yarũgama harĩa ũkarũgama na gũkũ thutha nginya nyone harĩa arĩcukĩra gwĩci okĩte na nduthi aumĩte rĩngĩ keno oka nginya Roosters akĩhũrithagia rũhuo rũu ruothe na bwana nĩ atuĩkire bogimba nĩ arĩkirie form 4 nĩ arathiĩ college na rĩu athiĩ college gũtirĩ ũndũ mũnene nĩ ũngĩka wanjiri ũkĩhũgũra ũkaigua atĩ huyo msichana hata kujibu boy ajĩrio na mũirĩtu ũcio ndaririe kĩgona kĩmwe rĩu gĩcoka ngĩkĩmũria arabu again that was the head tondũ ndũngĩkĩmwarĩria ona ũngĩkĩmwarĩria rĩngĩ ũmwĩre atĩa that was the head yes ngĩmũria kijana nĩ kairĩtu kega mũno kairĩtu karĩ gathaka mũno that was the end and it was the end yes rĩu koguo-rĩ mũna ikarĩ akĩmenyaga thĩno maũndũ no maingĩ ndũkaigage atĩ wĩ maũndũ wonete aca marekĩka oro mũthenya kĩrĩa mekagwo nĩ atĩ ũti ũndũ mwerũ thĩno rĩu no there is nothing no harĩa ũtarĩ wa gũkora kana ũtarĩ weka rũgano rwacu tũcemanagia nake tũgatheka tũkagoka ndwĩ hĩndĩ ĩyo mũtiarĩ WhatsApp nanyita yes there was no WhatsApp even messaging was yarĩaga mbia take tũtiatũmaga nyamũ icio ciĩtagwo thimũ ciĩna mbica gũtiarĩ rĩu koguo nĩ mũndũ mwaria ona namba ciaku akwĩra no ende muonane na mwarangia we waigua nĩ mũndũ rĩu ũroka maũndũ-inĩ ma wendo wakĩmwĩra oha thabarĩ wĩke atĩ ũke rĩngĩ aumĩte kũrĩa Gĩthobokoni ũcio nĩ okĩte na kĩrĩa ũcio mũtumia kũrĩa umĩte-rĩ kenera ngeneia cia Mansai Monakata o mũthenya Jumatatũ nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka.
Agoro etarathethuka nikio ndiramugoca ni na nyimbo na thaburi na mwimbia una msifu mpaka hata unasikia mambo imekuwa sawa. Kaiga ona no akena. Yes no ri kidogo gituika ati kaingi na kaingi ona ati andu ingi ni menda gukugoca Ngai ati ni matiendaga. Is only that the circumstances that they find themselves in. Ndugethora tari guthi gwa kuringithie kigoco no akira wona gutiri mundu ngikiamukiria ri watigana kio wewe ulikiureka ndokwenda ora thio surprise ende mwe ndaba kora uri hau metha-ini umere mahorie TV mwambe muinire Ngai na nini ndirakuithia na ni orakuithia you be surprised. Yes they will stare at you and think that you are getting crazy or going crazy. Afikiria umeanza kuwa maberie kungunguana ni maukura tondu wakiuga ni mekuhura ona tari gukiuga rege thio were ndenda mbere ya maundu mothe twambe tuhinga maitho tuhoe oe moko na iguru guo witane tu ni gwitana uretana aikorwo cio tiguo unduire wa gwaku ri they will be surprised. Ti ati kaingi na kaingi kwi maundu maingi muno matumaga ona igue wi mukenu ukaigua wi mukenu ukaigua ngoro yaku ni yacanjamuka ringi ni maundu wagia na kindu gitagwo breakthrough. Kamurango kahinguka no wagia na ka breakthrough by the way no kaigua undu no mwende gu celebrate ringi na andu aku ciana ciaku mutumia waku no wende o macokaniririe no wacoka waririkana ni ari ukaina na ngoro ukahura ruyo ukaina we ugakena ugekira karwimbo karia kega ringi ngari-ini ugathie riu ukiina ukarekeria rugano ru murango-ini wa haku. Yes tondu micie no wamiona rio iguaga ikirwo ati ni ndogo. Is not a simple thing by the way. Ni tuma ona andu ingi muno bakagea na kindu gitagwo setbacks. Ona andu ingi matire mahota kwiria raisi na mamenye even their full potential thiini wa micie iyo ndungimenya potential ciaku tondu hingo ciothe ukoragwo na andu mako wira wao wa gugucokia thi and you are they are the man of that house. Yes ta mundu wagurire TV ageciria cenjerie mutumia wake na ciana TV. Yes agethi akigura TV cia iko cia 60k 65 kana 55 gwe agurite ya 55 agikugura ici cietagwa Vitroni no aciona wanyita kumekinya nyoboro ogwe na ihinda ringi akaputuka muke kurikia mwaka uyu ri mutumia akimwira TV onete aga YouTube okite na ora gikotoni irehetwo no umala ka 42 niko kwa dawo se jo map grade ya mekere 55 na no ya 55 haya ni onekaga wega. Yes kiugo kia mbere kiari Ngai na weno ni akire weno na ni teaga YouTube ure ogo maguragira mona YouTube kana ona handu hakwa mbokuga tu thank you thank you that's not thank you. Kana ogikire gikoto nginya ukiuge gikondo kire wa material ya kuga thank you no maundu mangi first of all you say asante and then we mutumia mwega wa beokire aikonwa igwetenete yaga nyamu icio abotigende to icio we ndo abeotigende to icio Ngai agikeringa kiame korwo we sawa riu abeokire riria murikana nake hau ri ambika setting yo riria murikana we ukirore ukene kana kagatia ndikaniteaga nigiteaga andu harire munua mbere is killing the morale of this man. Na ndakomwirite ndi aragura no tu akiririo ogwe siria ni akirite akona atire we can upgrade koguo rire ngiona ndi na ngiri ciakwa cigana ona haha akiraiga atire ativi gaga gwakwa na riu ona ni gugicera cera gori na niguo kanyihire ni ndurite na kori reke njike reke ndi macenjerie wathie kure riu agicagura TV ndwe kaingĩ na warume macaguraga na thogora kuringana uria bei irauma gikorwo ino ni ya 55 na irauma 50 ino ni ya 55 irauma ngiri 40 rehe no ya 55 irauma ngiri 40 that is a man for you doragia ndiki asa atakire nyumba okwira na TV bata ni ona kione tano na ria ekuari ndire ndamba guthoma ati ni ya kambuni ire kundigetha njakie asa wakora yandikitwo Samsung no yandikitwo ina manite tari V
awendario ngiri 25 ugakimekia muci ukera gutire apu ira ukaigua ndiri kindu iroya ni arega kunyita nginya connection ya wifi ndiroya nginya wifi akiuria riu kari atia ri but you see rĩngĩ na rĩngĩ they can encourage you to rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga kwĩ maũndũ maingĩ mũno ngĩenda mũgoce na nyĩmbo na thaburi mwĩnao no ndũngĩhota aca tondũ andũ acio matuĩkire gũkũigaga thĩ na kũganaga indo cia kwene rĩu kwĩ andũ makorwo ciana ciaku na mũtumia nĩ ta makorwo na caitani mũndũ ũngĩ angĩka kaũndũ kaigana ũkace maganaga indo cia kwene tondũ rĩu rĩngĩ ciana ciaku nĩ igĩthiaga kũvisit na maũndũ marĩa mangĩ na mũtumia waku arĩ o kũu nĩ ũgũikaria thĩ hau ona no akorwo rĩngĩ ona nĩ arakũhutia nderu hau ũguo agũkomeire o hau rĩu atĩ naya nĩ kwĩrora mwĩroreire harĩa thenema ũkaigua iga na reke ngwĩre thĩno kũrĩ arũme na arũme kũrĩa kwa mwanĩki matirakĩambũrire ciringi yothe marekerire ngĩho ĩrauma China we mena ciringi ĩroka ya kũnyitithanio ndĩrahũrĩrwo mũcumarĩ na reke ngwĩre nyũmba yake ĩthondeke ũcio mũrũme reke ngwĩre athondekaga ũcio nĩ ndiũ kũrĩa mũrũme arutaga mbia azebalira muzera kama no ndio kaike kuwa kwenda maũndũ you don't say no you keep quiet yes you keep quiet tondu ni gucoka uturona gathuri gatuikire dormant no ni kuria thuri by the way and I'm telling you they'll never even upgrade on a house kiria nyumba cia and everything because they feel unappreciated from every corner unappreciated na hindi yo mutumia ucio rakwira nyamu ati anga TV agatinja kwa yoragurire anga kesi athire caikurukire ri ũrĩcokaga kũmuona rĩngĩ Neymar kĩrĩa okire nĩ arĩkia mawĩra make na ikara hau gĩtĩ-inĩ rĩu nĩ orerorera TV akoya remote arĩingĩra rĩrĩ thaa 8:30 agoka gũkũhehia nawe ona ndwĩ thaa cia kwĩrorera TV ona akwĩrire atĩ reke ngwĩre rĩu tiga ũguo ũraiga atĩ nĩ wagũra ĩno we ng'ania aragũrĩire mũka TV kũrĩa kwa njenga ĩkoragwo ĩkũnjĩte o nĩtera mahagi agũrire carved agũrire etiko ĩkũnjĩte o na ndaiguire by the way goroi ndaiguire TV o mamĩgũrĩte 499 atĩ 500 macokeirio ciringi ũkwenda ona tũcenjerie okĩra ũkahike kũu ara ũmũrie kana na namba mũthuri ũcio arĩ mũthuri wekire ũguo ũkakũganĩrwo ndeto icio hau nĩ mũtumia akĩoya thimũ halo kwana atĩa ndirĩ na ũru ũrĩ o kuo wega kota kĩndũ ũraingĩra nyũmba ndakorwo ndũ ndaingĩra o rĩu thaa ici ngona ndĩra kwamba kũnyua gacai kugaga atĩrĩ ngwĩcirĩtie kugaga atĩrĩ okorwo wĩ kũu rĩ reke ngũrehere mũndũ wĩ haha ũrĩkũ ningĩ mũtumia wĩ haha wĩra wake atuĩkĩte wa gũkanaga gũkũ gwakwo ũmahikie marĩ erĩ mũturanĩre he waku anjehererie gĩtango gũkũ aganaga Ngai ũrĩa akũganaga ũkamũthima tondũ nĩguo ũndũ wa magegania mũndũ aroka tu gũkũganĩra iũndũ ciaku na gũkũgucia niĩ ndakwĩrĩte mũthuri by the way wakũrĩa membũrĩ wagũrĩte Range Rover Range Rover njirũ ĩno iguaga njirũ nake neighbor ũcio wa hau hake akĩgũra Probox ya blue mũkatũraga inaga Probox ĩyo ya blue niĩ nyendete ngari cia blue tĩniĩ mareke ngwĩre mũthuri ũcio nĩ aragũrire ngari njega thaka nginya wĩ kũraigũra kwenda ngari ya milioni 11 ũracoka ngari ya Probox ĩyo nĩinginyĩtie bilioni ĩndĩyo na nĩyo aragana what kind of thinking is that? No, when they decided to go to Gĩcagi amwĩrire athiĩ na Probox athiĩ akahoe Probox athiĩ agĩkua ciana agĩthiĩ Gĩcagi
No, she's not supposed to enter that car. Yes. Nĩ athiĩ akaingĩra geo. Akũganĩra hau. Tondũ I try to think sometimes there are people who will never want to appreciate you and your efforts. Ona ĩragwo as long as it's you. Yes. Atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ona kaũndũ ona kamwe kega tu angĩona. Nĩ ũkũigua nginya mũndũ akĩgana mũtũngi wa ngasi. Atĩ kwangaria marugaga na torĩa wa mũkawa. No ũrĩa mũraihu biũ. No ũrĩa mũraihu. Ũcio ndĩciragia atĩrĩ. Na ndarĩ gwake gũtirĩ kwaga kũrugwo atĩ ngasi nĩ thiru. Aca. Ti atĩ ona akĩrugaga na kameko tondũ kameko gatigĩkĩrugĩra family. Aca. No arĩ ona mũtũngi mwega. Tiga ũguo no ko nĩ ĩrĩ. Ena ĩrĩ ya gũcenjanagia ũyũ. Ũrĩra wathira ũgetia ũcio na ndũmĩ ũrĩhaga. No rĩu oka gũkũganĩra ng'ano atĩ ng'ania agũri mahũthagĩra mũtũngi ũrĩa mũraihu biũ. Atĩ ũrona ona ndũhotaga kũingĩra wega ngĩti-inĩ ĩyo yao. Ũrehetwo nĩ nduthi. Arenda wĩke atĩa rĩu. Makora ngasi gũtirĩ ũkamba ũgakira. Mũndũ arakwĩra atĩ mũtũ. You know, rĩu maũndũ mangĩ they are neither here nor there. Yes. Yes, they are neither here nor there. And they demoralize you. Yes. Very much. Ũgakira ũkona atĩrĩrĩ, ũyũ gũtirĩ kwaga kũrugwo. No rĩu nĩambĩrĩria kũgana kwene. Nĩambia kũgana kwene. Ndarĩ atara hihi we irathimo ciake na kĩrĩa we ũhotete ku achieve. Nĩ kũrĩa atumia mangĩkũgũrũkia hamwe na ciana icio ciao. Kwĩ mangĩkũgũrũkia na nĩ ũkũgũrũka. Waigua atĩ megũthiĩte na hau akamaima gakĩ. Mathiĩ mona. Megũcemanĩtie agakwao. Agathiĩ agona. Ekanga we. Kaigua atĩ ũrona floor yao. Floor. Ndũĩ nĩ tũrũbaũ. Ũrona floor. Nĩ tũrũbaũ. Floor. Kwanja no menye nĩ kuma harĩa nja. Ũkĩingĩra ũguo. Kuko gũtirĩ handũ kwĩna tairo. Aca. Nginya ndũngĩigua heho kũu. Ndũngĩigua heho ti ta gũkũ. Kuma o entrance-inĩ waingĩra ũguo nyũmba. Guothe nĩ tũrũbaũ. Nyũmba yothe. Nyũmba ĩyo ndiuma thaka. Ti thaka nyũmba ĩyo. Marangi. Rangi. Macokete magacuria ngamabica ngamarĩkũ. Rĩu nginya nĩ mambia nĩ mbeca cigana anja mũrũme ũragũrire mbica icio. Ndiũĩ kũrĩa arũme marutaga mbeca. Akarĩkia ũguo. Nayo kera ngoro yaku. Ona kĩ? Orera. Orera. Agora ũkamwĩra mũndũ wonire gũthondekete njuĩrĩ wega mũno. Ũkĩmũrorire ũkaca ũrĩa gũkinyaga. Ũrĩa gũkinyaga. Mũgathiĩ nil. Bas, rĩu gagatemanwo wega rĩu. Niĩ ndiuma yume ũguo. Ndiĩ ngũkwĩraga ũrĩa thondeka nyũmba yao ĩhana. No ndakwĩra ũhoro wa mũthuri ũcio niĩ ndakwĩra ũhoro wa nyũmba. Waikara kũu. Athiaga gũtaha mĩcene na kũu. Ndeto ta icio nĩ iria mũndũ aheaga masista make. Twere yaku atuĩkire tũndu wa gũthiĩ gũtaha mĩcene. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Tuaga ngakĩa we ũhana andũ arĩa maitagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩgĩtarũrũ. Na hingo ya thani-inĩ nĩ njiyũru. Ũkamũria gũkũ nĩ kwao. Ta ngakiuga ũrĩa gĩthondekete nyũmba ũrĩa mũrũme mũthondekeire nyũmba wega. Ũguo ndiĩ ũguo njakĩte nĩguo. He ihiga rĩaku ũthiĩ ũrute ũtware kũu. Ona rĩu nenehagia maũndũ. Kũnenehia kĩ? We wĩra waku he ũndũ ũngĩ mwega ũngĩona tiga gũthiĩ gũtaha yũndũ. We ona kaba Ngai angĩakumire maitho. Agatemarwo rĩu. Saitani agoka akarũgama mũrango-inĩ. Agatemarwo. Akanyita akahinga gacũĩ. Amwĩroreire. Ũkĩmũragia kagimara rĩ. Maũndũ marĩa marekwo nĩ airĩtu anini kwĩrirĩria tũindo tũtarĩ na kũretwo nĩ moreka. Akwĩra atĩ matawa marĩa onire kũu na ngĩti ĩrehingũra. Nĩ ũkwenda twĩkĩrĩre ta ĩyo. Tarĩu mathaa marĩa ũkaga nĩ mathaa riskĩ. Handũ handindagĩra ũkĩnjĩta njoke ngũhingũrĩre rĩ. Kũu nyonire by the way mũndũ arahingũra nyũmba. Mekĩrĩte ngĩti njega mũno. Mũtumia hihinyaga switch arĩ o nyũmba. No kũhihinywo tu ya remote kahingũka. Rĩu ona matitinda ndatindaga agĩtana. Ndetanaga. Okay. Naenda ulewe huko. Akahega.
ngona gia gukeria uhingurire kamenya kuma hau wĩra kana kumuhuragĩrwo na riharaihu getha gokera gate gokaga tinda ungitiria ndare kahoro ni rohuo agia mutwe. Asante sana tiga metasho. Yes, niguo mwiraga nwazubu mwiraga okire kuria wanyona ukiona uria njitite guoya thinoke ingata na kiga mwiri ciega ikagira bas kana ruhati rudungi ririkana zile tabia ni zile tabia kaingĩ na kaingĩ harĩ o hinya tondũ ndiramenya thĩna wa Asubu ndĩcie nĩ kũrerwo tondũ arũmĩtie ingĩ morotaga mũndũ makamwĩra atĩ ndarenda ũhoro wake aca nĩugaga o rĩmwe tu rĩa mũico tondũ nĩwe werehere kendĩmũhe gũtũ nĩ rĩa mũico tu rĩmwe tu ndigamuthikiriria ringi ngetigwe hihi noko uria arenda kuga noko ni acenjirie ukoraga uguo by the way. Let me just listen to him. Na niho waiguite ugikuga keri uhoro wa murimu wake wa mucoka yakiwa niguo wikaga atia uriaga mundu no karora. Just look at these men, we've seen them, look at them. Yes uiguaga mundu au ndekunyire gutu niguo igaga ndekunyire ki gutu ndekunyire gutu he mundu njui mahitanirie na muhike igite makihitania nake mahirike kuhitania nake na ikimurandie na mahitanirie nake tondu nake muhiki ucio ri nake ni igite ndugu ingi ya kiwendo aigitwo ni mundu nake akaiga mundu nake akaiga ndugu ingi ya kiwendo Tazaiko it's bad out there ni mbaya Eudikereria ora warume bakome bari andu maajabu rĩu rĩ rĩrĩa amwĩria niĩ rĩu tondũ nĩguo gwagĩikara rĩ you just stay away from me rĩu mũndũ rũme nĩwera mũhiki ũrĩa amenye na ndũgũ ĩngĩ stay away from me. Yes wanyita na gĩciria nĩ kwahorera wanyita egũcoka agetwo kuma kũrĩa gĩcagi akahũrĩrwo nĩ ithe akamwĩra morio baba ũrĩa kuo ngũragia atĩrĩrĩ rũciũ no woneke rũciũ na ndikaroka uti handũ ngũrokaga haiko nĩ kaũndũ karabatara rĩ ũka nĩ karakũbatara gaka nĩ ngũka wanyita akĩhũra ngari mwaki agĩka atĩa agĩthiĩ gĩcagi athiĩ gĩcagi agĩkorire nyina harĩa na ithe na brother yake ngũrũ hau agĩcira rĩu no nginya ũgĩkorwo nĩ ũndũ wa family ũrarĩrĩrio ũrakĩarĩrĩrio ithe ikĩmwĩra rĩu Nguju nĩ ithuĩ tũgũgwĩtĩte twĩna maitũguo haha na ndĩrona arĩ wega njĩte your brother ũyũ mũkũrũ twarĩrĩrie maũndũ marĩa matũkorete nguaga atĩrĩrĩ nyina wa Kimani tarehe thimũ ĩyo yaku wanyita nyina arĩ na thimũ ya smart ĩgĩkĩrutwo ĩkĩhingũrwo akĩonererio kĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ nĩ ndĩmũĩ ũyũ nũ tondũ ũyũ rĩu nũ ũyũ harĩ we ũyũ arĩ o mũrata arĩ o mũrata nĩ arata ya Nairobi nyina wa Kimani tahingũra mbica ĩyo ĩngĩ ũyũ no mũrata mami ngwendaga kũria mbica icio ũrarutire kũ ndĩna mbica ta 300 ndĩna mbica ta 300 mũgũikĩria ararutire kũ namba yaku naraikagia nĩgetha kĩ ona nĩ ahũrĩire aranjikĩirie mbica icio na arahũrĩra arakwĩrire atĩa aranjĩrire etagwo Tabitha nĩguo etagwo na nĩ aranjĩrire mũkoretwo mwĩna ndũgũ ya kĩwendo nake na rĩu nĩ ũmũtete nĩ tondũ nĩ ohete nda na rĩu arakĩnjĩra ngwarĩrie
mbere ya atumire nyina wa Tasha mbica ici nĩkĩo tũragwĩtira mbica ici iratũmirwo ira Kĩmani. Mami reke njuge ndeto icio mũngĩnjĩtĩkĩria no njuge tũtigaciarĩrie haha niĩ menye ũrĩa ngũthiĩ gũciaria na ũrĩa ngũcibanga tondũ rĩu ndeto icio itirabataire gũkinya na gũkũ na rĩu tondũ nĩ irakinyire ngunju rĩ rĩu rĩ ũkwenda we acitware kana ithuĩ tũgĩte nyina wa ciana haha nĩgetha tũkĩmenye kana tũgũkĩaria ndeto tũrĩ othe. Ĩhĩ tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ macio nĩ maheni arageria kũhũthĩra nĩ ũrĩa wĩiguaga mũndũ arakwenda kĩa hinya rĩu akamenya no ahũthĩre gacĩra kau gakuga nĩohete nda yakwa koguo macio nĩ maheni na ingiuga no korwo nĩ niĩ mũroria na mũngĩnjigua nĩ atĩ reke tũkaringa rũĩ twakinya ndaraca-inĩ. Brother nake akoria atĩrĩrĩ na mbica ũndona ta mũhũrĩtwo mwĩrumu kaĩ karĩ maheni ma mũthemba ũrĩkũ araria. We nake bro iramenya tondũ we ũrakĩũria ta mathĩ na nĩwe nĩgwokire AI gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka kũendeti okorwo nĩ AI agĩcira na AI atirĩ na thĩna. Akagwire akagũteithia ngwire kana cikakushika akagwire wacha nikwambie no wone tarĩ itherũ no wĩtĩtwo nĩ baba wanyu na mamu wanyu. Yes. When it comes to matters this your family it's not a simple thing. Yes. It's a very very serious matter. A very serious matter. Wĩikarĩte harĩa maramba gũkuona wĩ mũndũ very irresponsible. Yes. That is one thing. Secondly manakorwo nĩ maiguithanĩtie na mũtumia waku. Nĩ maiguithanĩtie nĩ arata na ciana. Yes. Thank you. Rĩu reke ngwĩre ona baba wanyu nĩ arigagwo what is wrong with you. Ona no akwĩre atĩrĩ ona niĩ nĩ ndakũrorete ngona we ndũkaiga mũciĩ we. Mũndũ tarĩ nginya hakiri. Ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ rĩu. Rĩu ũthiaga gũtũcambithia na kũu ũrĩa twakũrerete ũru. Ĩno nĩ your father. Nake your brother nake arathekera hau na kamwena. Kamenya ona nĩoĩ mũhiki ũcio. Wala kĩmwĩta kũndũ mũkamũgũrĩra njoi mwĩna mũhiki ũcio. Yawe arĩa mũĩ baibanja oigua kũria atĩrĩrĩ. Ani rĩu maũndũ ũikaga maũndũ mamwe nĩkĩ. Kũria atĩrĩrĩ wĩna makena ihu. We nĩ ndeto icio nĩ ngoma irĩ ona nĩ ndeto icio cia kwĩra mathi kana atĩ mbica cia gũtũmĩra mathi. Rĩu ndĩrona kamũndũ kau gatirĩ haki thia kwĩrĩ kamũndũ kau nĩ gagũthũkia mũciĩ wakwa. Wega batu no korwo karĩ namba ya mũkangu ke gũcitĩrĩra hau cio. Nĩamũikĩrie okokĩrĩra we nĩgũ kahũrĩra thimũ ndĩkere ũguo karatĩrendi rĩ njĩra icio karatĩrendi nĩ gekuona ũrĩa gekuona ĩrake ũkamũhũrĩra waigua hau. Wewe ulitoa pesa namba ya madhe wapi wewe? Na si uliniambia hutaki story zangu baada ya kunitumia for 1.5 years. Ukaniambia ati hutaki story zangu. Lazima udanganye wazee. Ni nini bana wewe? Nadanganya nini? Unaambia ati niko na bole yako. Unaambia madhe niko na bole yako kwani alikuweka. Ni nini bana wewe? Mimi sitakudanganya, mimi niko na bola, uliniacha ukaniacha nikapata bola, sasa ukaniambia hutaki utaishika simu zangu ukaniblock. Wewe nini wewe? Hata bibi yako niko nayo ndio napigia sai. Napigia bibi yako sai next. Wewe mpigia lakini wewe nakuua leo. Nakuua leo. Bali uwe ni nini sijaona kutoka kwako hata ukiniua ni sawa. Ati unakumbuka ulinichapa tukiwa pale Ruai. Akuririkania hata una heshima na baba yangu na mama yako kwa sababu sisi ni maskini. Sasa nitapata mtoto nitalea na nini na uliniacha? Kuja uniwe tukuve na mtoto. Hata najua wewe ni mtu wa kuua. Na kitabu uniwe nitakuwa nimetumia bibi yako picha. Hizi picha nitaacha nimtumie sahi. Na ninatumia mpaka Kamau na yule father rafiki yako. Na watumia hata wao. Ni mali beste bangu. Ba beste bangu. Na ni yule father Bolata. Ukagoa. Tunaweza kutana tuongee. Sababu nasikia sasa umeanza kukua emotional kuanza kulia kwa simu. Tukutane sasa tuongee. Ni vile umenizoea.
Pole, wacha wewe tukutane pahali tulikuwa tunakutananga tu tuongee. Lakini kama unipendi uniambie. Nitawacha tukutane mahali hapo tutaongea. Tutaongea usikuwe emotional. Na usitume hizo picha kwanza. Usitume. Saa ngapi? Tuonane 6:30 jioni. Wacha nitakupata hapo. Tukutane hapo. Na usikuja hapo kulilia kwa watu. Kuja kama umejicompose tuongee. Hii ni story tunaweza ongea. Sawa, sitalia. Atameira mamu ajumbisa. Siaku. Nanatumira mutumia waku. Asa. No. Arenda kwambĩrĩria mbara rĩu na okĩte nĩgetha ndũrĩ mũndũ ũkona ũkũnyita mbaru kakĩrĩtagwo distraction. Nona thimũ ici mũthiaga kũiga hau angakĩ yako kwarĩtie na mathĩ wanyu akandũ atĩ kana ũcio nĩ mathĩ tũkwaragia nake nĩ araigua nginya mũkĩari aikwĩra atĩ anga ũtũmĩre veterinary anga mbeca cia mbegũ angakĩ kila kitu ĩyo namba nĩ yakoya one day one time na nĩ atumia kana abataraga o kũmĩikia ritho rita rĩmwe tu akame memorize yothe akanyita yothe kamĩiga harĩa safety net-inĩ na akamĩsave rĩtwa rĩngĩ ndũkanae gũtonya ningĩ thimũ yaku nayo ũmĩkore ũmĩone rĩu arĩikaraga ũguo agweta kuohetia gakona-inĩ na ya your wife icio akoragwo nacio rĩu arĩa matarĩ ogĩ piũ rĩ acio nĩo matũmagĩra mũtumia waku immediately no arĩa ogĩ rĩ maikaraga nacio magaikĩria mamu wanyu mbica nĩgetha one ũrĩa wekire atĩ watheremire Nairobi no rĩa nyũmba yaku ũrĩa korwo na gĩtanda kĩnene gone BNB nĩ BNB la pisi cia BNB agaikiria mamu wanyu alikuwa mole nake no rĩ kũrĩa athuri ambakombe hatari kwa usalama basi bali na mũingĩ gũtare thimũ yaku Linyo niĩ twĩ nawe rĩu ũngĩkorwo na ũndũ ũngĩ ũkwendaga ũnjĩre ndĩkũnengera tũgĩtigana ndĩgakũnengera thimũ rũciũ rũcinĩ tũgĩtigana no photos no nothing mapenzi ikinoga unajua mapenzi ikinoga you do all the mistakes yes you don't even realize you are doing a mistake no you don't kuhura ma selfie na ma videos ugetwo kana kaigua thimũ ya father wanyu hello hello father kwana atia utie na kaũru wĩna kũ nĩ hiko ndauma haha mũciĩ kwendaga gũthiĩ gũthambia ngari ngũragia no tũcemanie harĩa kĩrĩa harĩa mabypass kidogo no thambĩrio na hau sawa in the next 30 no problem no njĩkagĩre kĩahũra thimũ hau njĩkĩrĩrwo kanyama nĩ hega cia nĩ kĩrathimo arakũrehe okĩte na blessings kaigua kũria atĩrĩrĩ mani maũndũ karĩ kĩwe rĩu na kũi karĩ kĩwe na kũi niĩ nĩ ndanogirie nĩ ũhoro ũcio rĩu na ngĩona nĩ kambĩrĩria gũtangatanga rĩu ngĩona rĩu niĩ nĩ ndanoga kambĩrĩria gũtangatanga ngĩnoga ndakwĩrĩte atigana na maũndũ macio coke mũciĩ ndĩrarealize late no nĩ ndatiganire na ũhoro ũcio tũkwarĩtie nake nĩkũhũrĩire ĩkũi icio nyona ngĩrĩ na mĩeri I think 3-4 months twaria nake kũhũrĩire arenda atĩa nakĩnjĩrire nĩ ta mwagĩtiganire na rĩu mũgĩtigana rĩu twagĩtiganire nacokire gũkĩrealize nawe anga nĩwagĩcenjirie mũno ndũĩ rĩu niĩ twakĩrikanĩra ngĩmũra nĩ twatigana niĩ koguo rĩu tirĩ ũndũ wake nyendaga rĩu ajaria no amũbrokire nginya gũndũ guothe gũtirĩ handũ angĩnyitanie arĩa akĩnjĩrire ngũmenyithia atĩ ena kĩheo gĩaku yake ndiĩ ndikwenda ona iheo icio ciake gĩake anjĩrire pregnant pregnant wait we tambo tongerere haha mũndũ tutwĩre father mathinyuaga ũrongererwo wĩ wika
Ũgĩthe ũkinyĩrio ndũmĩrĩri njega ya mwathani ya wĩharĩrie jitayarishe jitayarishe. Yes, what is on the way? Ũngĩoria rũmeko angĩona manatũmĩrwo mbica igakorwo mũndũ ũkarigagwo nĩkĩ ũgakinya mũciĩ ũkarigagwo nĩkĩ for 2 days. Yes, ndũrarĩrio gũtirĩ na any action. Yes. Kũu gũikarĩte ũguo ndanduma na ndũramenya nĩkĩ. Ũgacoka ũkirakirĩte guo ũkaigua kĩrĩra. Yes. Ũkaigua kemwe tondũ nĩ mwahoria thitima. Na kaiko hetairio kana kĩkĩũru what's up amũri ũguo agokera akehura maitho agathiĩ kitchen akanyua maĩ agacoka agoka agakoma rĩu gatekũrĩra na kwarĩria Kokerechi. Yes. Na we ugeretie guti handu wiriga gukorwo na scandal kana atia. Ena bisa magana mana. Oria ena anyitete bebe etago bebe bab. Ena bisa 400. Atomero voikire. Abotombera. 400 photos. Yes. Na cio ciaku. Kuru muhurirwo na gukuma cani-ini. Na ingimuhurirwo na gukwa gako. Yes. Road trip akamwatha thie nako. Agakundu aka na kwanga mwari akaigongona ngari yao. Yes. Ena bisa na ndirona nginya andu oi. Muriganitie na ngatheo hau. Na nginya metha-ini arata kuoi. Mwi hau. Muhurite. Rucini agoka agakuigirira irio hau metha-ini. Kiroko na cai agathie. Yes. Kamuria kwani ukuri ndararia. Kirakirite thutha muthenya umwe mbica icio ciothe agacitirira thimu-ini yaku. Ukarega kuinuka. Azitirira hau. Riu ukoria atiri atoke oigere coke hinge ndi wao watanjau azitirira hau ukahura thimu akarega kuoya ugaririkana thikũ ta ithatũ nĩ ararĩrĩte na arauma ũrĩrĩ kamenya koguo from then. Yes, atũrĩte nacio akoretwo nacio koguo nĩ gũcistand aracistandaga. Yes. Yes. Nĩgetha kũrora gũkũ kũngĩkorwo kwarĩ kũ haha ahenetie athiĩ kũ gũkũ hingũrũ rĩrĩa anjĩria ngathiĩ kũ athiaga kũ rĩu wĩ mũtaratara ũcio rĩu wa gũcibanga rĩu agaciga wega. Yes, weka mzuri sana rĩu muoke rĩu weterere rĩu werĩ werĩ ũrĩa mũndũ igua akeyarĩria akaga nĩ ndathira notire mũndũ mũraria nake ndiraria ndathira. Yes, you are queen shed. Yes, you are. You are kaput. Yes. You are gone. We muthiru. Norambia zero. Yes. From scratch. Yes. You are starting from scratch. Urahana tari mundu mweru uracemania nake. Ti ati murahana tari mundu mweru. Ucio ni mundu no tari wa introduce kuri you never even knew she existed. Yes. Uria murathire ku ndiru nake. Akiona riu hatikire bata. Thiti Thursday. Athiga ikara handu ugetia kanyama athi haria kaunta-ini wakunda ukenyito ya mwiri tu yakuria kae karike kiuru kae ka umuthe kana wanoga muno kamwe kae na turarutire wa matangi hau na ndarihite ni undu wa andu a maramugia kuruta mahira na county government reke nguire tariu no wana riu na ndungihota kumu approach to rari kwamba kumwe pore kandi bia cia kumwitia Birizi akakuria ati gwakerera kangi no ukunywa wewe uranywa ki kana nyuaga ki Guinness aya ona yake heo Guinness yemo wa guikaria hau ugakiaria ona no mwarie kinya ndeto cia mici no ria mici thikũ ici ina thina no reremete no rera hinyiriria andu ukiuma ugatiga amwira ati no riu thikũ icio na kaba mundu aikare wika
itango icio mundu ikarevika wake mugira ohoro thaa 9:30 cio tukuna ni Thursday yes mugutigarite we nake na Watchmen gutire mundu ona nginya thitima ici ciothe ni ihoririo wathi ugakigukuma gakari-inĩ gaku wathi ugakinya ndungihota kuingira ndungihota gutonya waingira ngĩti-rĩ ugakomia gĩtĩ ndungihota gutonya ukurara ngari-inĩ Ozino ukaingira ugethamba ugacenjia athiĩ wĩra Kaingĩ waiguĩte mũini ũngĩ akiuga atĩ anga ndagĩka 3 nĩ ciacenjia mũtũrĩre wao he mũndũ ainĩte ũguo ainĩte rĩu ũgatuĩka refugee in your own house yes ndũngĩhota kũingĩra ndũrĩ na thayũ ũna ndũrĩ handũ ũngĩwona ukambĩrĩria gũte nginya concentration yes nake akirĩte ki ndararia nyamũ nĩ agũbowandĩire yes arĩ kũbowandia ndaragia nawe ona ũrarora imwe ũkarigwo ciahũrirwo rĩ nĩ ciahũrirwo atĩa na nũ wahũraga yes rĩu ona ndagwĩtagia mbia aca puiti changi no nĩ ũkaga kũu nĩ kũruge na nĩ kũrĩe yes no ona kũrĩa ndũngĩrĩa na nĩ ũratigĩte tokeni ĩkĩrĩra ũgĩũka ũgakora nĩ ĩkirĩte ũkarigwo kũrutia kũ muthia ũkona rĩu wega no gũkĩnyua ndawa ũkue ũgakĩnyua ndawa ũgakua tũgatiga ũguo tũkiuga ũcio nĩ kĩ angĩkorwo arekire mũtumia nake agekĩra macicio mairũ na gakobia kangĩ mekĩraga kena mũnyugĩ kaiga guo kena mũnyugĩ na bagi okĩte gũgũthika aigwĩtaga Kerimũ agĩthiĩ kũrĩa ũgakĩamũkĩrwo nĩ caitani na araika ake wakwĩra ũka mwana wakwa nĩ ũrũĩte mbara na ũkahotana Revisha and win big na KCB.